Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma Paulo kuri a Galatia 3:1 nginyaga 5. Atiriri inyuĩ a Galatia aya akĩĩgu, nũ mũrogete? Nĩndamũtarĩirie wega ũrĩa Jesu Kristo ambirwo mũtharabai-inĩ. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũmũũria nĩ atĩrĩrĩ, mwagĩire na roho wa Ngai nĩ tondũ wa gwĩka ũrĩa watho ugĩte kana nĩ tondũ wa kũigua ũhoro ũrĩa mwega na kũwĩtĩkia? Kaĩ mũrĩ akĩĩgu atĩa? Mwambĩrĩirie na roho wa Ngai na rĩu mũrenda kũrĩkĩrĩria na hinya wanyu kĩũmbe. Maũndũ mothe marĩa mwamenyire marĩ ma tũhũ. Nĩma matiarĩ ma tũhũ. Ngai amũheaga roho na akaringaga ciama gatagatĩ-inĩ kanyu tondũ wa ũrĩa mwĩkaga ũrĩa watho ugĩte kana wa ũrĩa mũiguaga ũhoro ũrĩa mwega na mũkawĩtĩkia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani Ngai wa Israeli arokumio tondũ nĩokĩte kũrora andũ ake akamakũũra. Mwathani Ngai wa Israeli arokumio tondũ nĩokĩte kũrora andũ ake akamakũũra. Mwathani nĩatũtũgĩrĩirie rũhĩa rwa kũhonokania rumĩte nyũmba-inĩ ya Daudi ndungata yake, o ta ũrĩa anoiga na tũnua twa anabii ake atheru o kuma kĩambĩrĩria. Icokia. Mwathani Ngai wa Israeli arokumio tondũ nĩokĩte kũrora andũ ake akamakũũra, nĩguo tũhonokio kũrĩ thũ citũ na kũrĩ arĩa matũmenaga, nĩgetha aiguĩre maithe maitũ tha na aririkane kĩrĩkanĩro gĩake gĩtheru. Icokia. Mwathani Ngai wa Israeli arokumio tondũ nĩokĩte kũrora andũ ake akamakũũra, naguo mwĩhĩtwa ũrĩa ehĩtire Ibrahimu ithe witũ atĩ twarĩkia kũhonoka moko-inĩ ma thũ citũ tũcoke tũmũtungatagĩre tũtarĩ na guoya na tũtũũre mbere yake matukũ maitũ mothe tũrĩ atheru na tũrĩ athingu. Icokia. Mwathani Ngai wa Israeli arokumio tondũ nĩokĩte kũrora andũ ake akamakũũra. Rwĩmbo rwa Injiri. Mwathani ekuuga ũũ: nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ muoyo, gũtirĩ mũndũ ũkinyaga gwĩ Ithe witũ atokĩire harĩ niĩ. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 11:5-13. Nake Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, nũũ wanyu ũngĩthiĩ kũrĩ mũratawe ũtukũ gatagatĩ amwĩre atĩrĩ, mũrata wakwa, he mĩgate 3 nĩ ũndũ ndĩ na mũrata wararĩrĩra gwakwa na ndirĩ na kĩndũ gĩa kũmũhe? Nake mũratawe arĩ na thĩiniĩ amũcokerie atĩrĩ, tiga gũthĩĩnia mathaa ta maya. Nĩhingĩte mũrango na niĩ hamwe na ciana ciakwa twĩ toro, kwoguo ndigũkĩra ngũnengere. Ngũmwĩra na ma, ona atangĩũkĩra mũnengere nĩ ũndũ wa ũrĩa mendũgũ-rĩ, no nginya okĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa aratinda akĩmwĩta ategũtigithĩria. Kwoguo ngũmwĩra atĩrĩ, hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩonaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Nĩ mũciari ũrĩkũ gatagatĩ-inĩ kanyu ũngĩtio thamaki nĩ mwana wake nake amũhe nyoka? Kana amwĩtie itumbĩ nake amũhe kang'aurũ? Angĩkorwo inyuĩ ona mũrĩ oru nĩ mũmenyaga kũhe ciana cianyu indo njega-rĩ, githĩ Ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ ndangĩgĩkĩrĩrĩria kũheana Roho Mũtheru
kuri aria mamwitagia. Ijiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Ithuothe nitukoragwo na mabataro mwanya mwanya, no utiganu ukagira haria mundu athiaga gwetha uteithio. Riria wina mabataro maku, we wethaga uteithio waku ku? Hoyai, hoyai, titheru ni mukuheo, Mwathai ni mukwana, rigariga murango, ni mukuhingurirwo, niguo Yesu aratwira. Yesu atwira ati Ngai ni akoragwo ehariirie gutuhingiria mabataro maitu riria twamwita, riria twamuhoya, na twagiriirwo ni kumwita tutegutigithiria, ti ati tondu etoro, no ni tondu riria tukuhoya tukiririirie twina wetereri na witikia, Ngai akoragwo agithagathaga ngoro citu kwamukira icokia ria mahoya maitu, na acokagia kuringana na wendi na mubango wake. Ngai ni atuheaga kiria tubatarite, na agakiriria gutuhe makiria ya uria tungikorwo tutanyite. Na kiheo kia goro muno Ngai atuhete ni Roho wake Mutheru, uria ututeithagia rugendo-ini rwa witikia. Roho uria ututeithagia tutikahane ta Galatia aria muthure Paul arateta ni undu wao, tondu ni matete mwerekera na magacokerera muturire wa mehia. Riria twi uturo-ini uyu ni turirikanage ati Ngai niwe muheani wa indo ciothe njega, na makiria uthamaki wa matu-ini. Kwa uguo ni tugitiei wega wa Ngai na njira ya mahoya, ni tukimathei uthamaki wa Ngai na gutura muturire mwega, na turingaringe murango tutegutigithiria, tondu ni urihingurwo Ngai agicokia mahoya. Ni tuhoe. We Mwathani Ngai witu, we wi murata mwihokeku, murata mutana na witha nyingi. Twakuhoya utukinyirie irathimo iria utuhaririirie ithuĩ ciana ciaku. Twakuhoya uguo thiini wa Kristo Mwathani witu ni gutuike guo. Ngai kĩhoti yothe aro mũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru ni gutuike guo. Kwamukagira mathomo ma Mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o muthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kana rurumo kieshe.